Ni taru wa mushono wakiri Chalo Bobu uri urakorirwo akiuragirwo na haha agithii na Karen na nginya umuthi no kuga turaigwa kamera imwe tiraruta mwenerea riu nginya turarira na riri iria ciekiritwo ni andu private standard gathete the standard hala kenda ni ndakunyita kamera ici ni twahuthirie mbeca nyingi muno gwikira na cianonania crimes cigikika na cianonania mithiire ya criminals aria matiga meka crime na ciekiritwo ni undu wa uhoro ucio security surveillance ati ugithie bara ni irakuona na ni cionaga nginya ngari thiini onerea tinted gukamenyekaga kana wi wika kana muri eri kana muri aigana thiini wa ngari yaku na aria maragithie maguru na aria angi me baithikiri-ini nduthi iguru uguo ciari cia gututeithia no riu ri citiraruta wira riu tugakiuria atiriri na tondu ni iheagirwo mbeca o mwakari niki kurathie tondu mundu gwitwo Chalo nigetha oragwo ri kuri andu matuikaga mamurumirire kuma muthenya aingira muka makaingirania nake agicomoka magacomokania nake bara agithie riria ara walk maka walk nake aingira ngari na makaingira nduthi iguru makamurumirira na nginya he umwe uratuika ni aroneka wega no ndaranyitwo na ndarorio ciuria kana ndari aranyitwo na ndari arorio ciuria kinya gwakiriga atiriri muthuri uyu no uramuria na he handu harekirwo expose ndi kana ni wonete recording ya captain captain Kongo akitaririo ria tunyirwo mugunda ni KCB no kienderio andu aya mena taban the Sikh community na akataririo ria jaji mahakirwo ni ataririe jaji makwite uria mahakirwo jaji meho tha ici uria mahakirwo majaji maritaite uria mahakirwo na agatariria na kinyi ati nieragwo ni aratake jaji muna araheirwo mbeca ciganona jaji muna araheirwo mbeca ciganona riu ona he mundu uroririe atiriri kana ni majaji marakiuraga mawakiri itondu mawakiri ni marama expose tondu wakiri jaji nigetha hakwo ri ekuhakwo through wakiri nima jaji ndangiitiria mbeca na andu aya mathomete githomo kimwe jaji na wakiri mathomete githomo ni kimwe uguo ni moe nginya uguo mareka ri gutiagirire no majaji ni mareka ate ni marahakwo riu akiuria atiri kiuria kiria kiroka kana hihi Chalo Bobu arakiuragirwo no majaji maya tondu ena evidence iria ingikarugama Judicial Service Commission kana kundu kungi ni ndeto gutuirio muno ni ndeto yagirirwo ni gutuirio nigetha tumenye no riu kamera ici ri citigicokio ni icokio na irute wira no kiss no marriage court widens divorce grounds redefines cruelty yuzi atago jaji Nyakundi ati wagago kiria riu tinie ndiroiga haha kana kijana wa mwalimu ni mucirithania araugire tiga uguo nyumu magate mundu arigite kari giti agathie mutumia angethie na wira ucio thiini wa igoti ne utiga ona muthuri by the way ona muthuri yani erero atiriri agoro ndurahe mutumia waku ka muthuri waku intimacy ri ndukumuhagi ndukumumunya na no kuhagi riu ni uhagi nginya iguo rugari ndukaume hau atakwireta thie akwira thie riu ni uguo riu eguthii igoti-ini uge atiriri mundu wakwa ri okiraga thiite akararigita ati agathii kuthoma ngathiti na hwaini okari ona ndakuririkana gukinjuria hau ucio ndi ati mwamunogu ukihagwa wona kwaga kisi na hagi kwisha maneno tareto nito turekie na icio na andu merore by the way no itundu tungi tugwetago haha ugeciria tari itheru ti itheru andu matiganire tene na ti ng'ano meci yathukire tatiga tukahinya next week riu mundu erore na tugikihinyagia next week ri na ithuĩ tukirore gwitũ o mundu ehe thinjo ya kurora gwake na turathime ciana na tucirere kabisa tondu icio ni kirathimo ndugitindie thayo ona we ndugitindie wega thank you na mutu eroreri akirima gukumia thengio muno asante wakiona senator Waitanga ni akinya ndona senator ni akinya umuria kana ni one term
ka nĩ tuta Ore oyo nginya ground yo mona geka ambirire hau niĩ nĩ ndakwĩrire one term niĩ ona ndenda half term oyo ore niĩ ndiuga no athuke ũguo reke tuone tareke tũthithĩrwo gatuni ke harĩa karau gate gatuni gaka kararia ũhoro wĩgiĩ 2027 polls na ngoiga gakĩaria ũhoro wĩgiĩ people have said that I am tall enough to do this. Na ndĩrona nĩ ndeto ĩraria ũhoro wĩgiĩ 2027 igũrũ rĩgiĩ gĩthurano nĩkĩo twerekeire tondũ twatigia thĩ wa mĩaka ĩrĩ by the way. Na nĩndĩrakĩona Rigathĩ wa Gachagua hau no ũraria mĩario ĩyo nerekeire gwĩkĩra ũyũ mũbira wĩtagwo nĩ wagonya ũyũ ngũcia nĩ wĩtagwo wagonya nĩ andũ a mĩthako na ndeto no tũkorwo tũkĩaria Kalonzo Ruga nĩ ihinda rĩake rĩa mũico nĩguo tuona ngathĩti ya People Daily ĩkĩaria na Gachagua kũrĩa gwa Itang'a nĩ arakorirwo akĩanĩrĩra atĩ nĩ akahũranĩra ũtongoria wa bũrũri. Ndeto icio no tũkũigua ta haha twĩna seneta wa Itang'a Senator John Nyũtũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo akinyĩte thĩinĩ wa studio citũ no tũkũhurunga ciĩgiĩ Murang'a tondũ tũrauga kwĩna mawatho maroka kaunti ya Murang'a no mbere nene cia mbũri-inĩ ya karibu sana Senator. Asante bwana Kĩhumo tikire kanya gaka ngeithie Radio Thakame TV na mũno andũ a Murang'a ndĩmageithie na ngeithi cia mwanya nĩ ũndũ wa kũhe gĩtĩo kĩu gĩa kũne wĩra nduĩke senator wa andũ matungate na thengio nĩ gũkĩnjĩta gũkũ tũteretange merĩ matatũ. Naam. Thank you. No wega muno makiria. Murang'a atige kuhana atia? Murang'a nĩ kwega. Mũgĩkoiga no thũmbĩ na rũhuho. Gũtiĩ kanua koru. Andũ makĩhatĩrĩrĩka mũno nĩ mũtũrĩre tondũ mũtũrĩre no hatĩrĩrĩre nĩ wahatĩrĩria andũ mũno. Maũndũ magĩkĩritũha mũno na andũ no meyũmĩrĩirie na andũ aitũ no mararuta wĩra ũrĩa ũkuoneka tondũ nĩ ũkĩoĩ andũ aitũ nĩ arutĩri wĩra. Na matirĩ na ũru ngĩmatiga. Rĩu rĩ okay na ndeto nyingĩ mũno cia Murang'a Senator. No mbere na twambĩrĩrie na hena ndeto ndĩraigua no ndĩcithuthuretie Baranginyo ndĩragirie kũria MCAs maigana na mũthenya wa ira tondũ kũratuĩka kwĩna watho ũrahĩtũkio wa kwĩria mũndũ wothe wĩna gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũkinyĩtie eka mũgwanja anengerane like I think 10% kũrĩ thirikari. Ndiramenya kana watho ũcio ũrafocus na investors gana nĩ nginya aikari na gwĩcicio nĩ watho wĩta senator ũgũkorwo gĩtuĩrania naguo mũno nĩgetha twĩre kana nĩguo kana tiguo na kana nĩ kwagĩrĩire kana gũtiagĩrĩire. Thengio Kĩhumo no wega njuge ndirakoretwo ndagĩa na riboti ya watho ũcio na ndaima haha nĩngũthiĩ gũtuĩria na tuge tũtingĩkĩenda andũ aitũ matuĩke ta magĩtunywo mĩgũnda yao tondũ kũngĩtuĩka atĩ wagĩa na eka mũgwanja nĩ ũkũnengere thirikari 10% nĩ ta kuuga mĩtĩ mũgwanja nĩ gũkiuga nĩ ũgũgĩkundererwo mũno nĩ kamũgũnda gaku no nĩ wega ngwĩciria ndetwo nyambe nyone watho ũcio menye kana nĩ ma wĩkuo njoke ndĩkĩũhĩtũkĩre ndĩũthome wega na menye ũrathiĩ atĩa na ũngĩkorwo ũtakĩrĩ mwega ũndũ ũrĩa mũno tũngĩka ingĩka ta senator no ningĩrĩirie MCAs matikaũhĩtũkie tondũ nĩ wega Kĩhumo tũkeraga andũ aitũ wĩra wa senator ũrĩa ũhana senator ndakoragwo na hinya wa kũgiria ũndũ ũhane tarĩ watho ũcio hĩtũke tondũ mbunge ya Murang'a kana county assembly ya Murang'a na county assemblies iria ingĩ ciĩna wĩyathi koguo watho ũngĩtuĩka wahĩtũkio nĩ MCAs rĩu no twetereire thutha ũcio tuhane nĩ tũgũkĩ petition kana tuge tũgĩthiĩ igoti-inĩ gũthanga no senator ndarĩ na hinya wa kũgiria watho ũhĩtũke andũ arĩa mena hinya rĩu nĩ MCAs tondũ no mangĩaga kũhĩtũkia kana maũhĩtũkie no njuge reke ndĩũrore wega getha hote kwaria from a point of information. Nĩ ngũkũhe kanya kau tondũ mũrauga as per the law passed by the county assembly all subdivisions of large parts of land are legally required to set aside 10% of the plots for public amenities such as schools, hospitals and bus parks. Gwĩciria nĩ ngũgũtiga rĩu angĩkorwo nĩ ũcio nĩ watho tũraga angĩkorwo hĩndĩ ciothe angĩkorwo nĩ wanjia gwatũranga mũgũnda waku wendie wĩ broti
agikorwo ni ucio ri ngwiciria ni tukibataire kumenya uma waguo ni ati ungiatura ni watho ukoragwo kwa physical planning ati wako uma na mugunda ni waturanga watuika ni broti cigana ona ni kuga ni gwoka family nyingi muno thiini wa kurari kurukoreka na family imwe no riu we idea maburoti gubuka makwo ni andu aingi muno meguka na kwoguo andu acio ni marabatara maundu macio magite social amenities ndio subdivide ngugaga ati ni ati uke ungore ndina ikacia kwa mugwanja uge ati negere thikari 10% no agikoni ni gwaturanga ni uraturangania watho ucio ni ukoragwo kuona to Murang'a ni tondu andu acio warehe hau ni marikibatara maundu macio ma thibitari ma thukuru na maundu macio ma muthemba ucio gwiciria tugwika ni tugutweria makiria na tondu wi senator wakwa tutuirie kana ni mundu akinya kugaya migunda ino kana ni nginya andu aria mena ngundu ciao na nikini kwa undu uria tutangitikira ni kungituika ati ngundu yaku kana kamugunda gaku ati ni urerwa ni unene 10% ni wagikorwo ni gwaturangania uraturangania ugie na broti watho ucio ni turaga kuo na ukoragwo wi watho ni undu wa andu acio megukari magure broti icio tondu megukwo gikarwo ni andu aingi na ni marabatara thibitari thukuru maundu ma muthemba ucio koguo ucio ni watho turaga wa tondu andu acio ni marabatara maundu macio no agikoti gwaturanga uraturangania ucio ti watho bataire kuhitukia thank you ni watho tugukorwo tugithii na mbere na kurumanira naguo twina senator haha na ni ndaigua nikio ndaiguire kamuhwa kau na ndirorie na ndirakiuria nginya watho ucio na ndiragitumirwo no ona inyu MCs mo withiranie wega tondu actually MCs aingi ndarie nao matinahe mwerekera mwega wa watho ucio na ni wega tondu nio marahitukia mawatho maya mundu agakorwo ringi nya umenyete ne uthomete akamenya urauga atia akamenya ukuhutia muikari wa Murang'a na njira iriku tondu mundu wothe muthure amataire gukorwo akiruira ihoto cia andu aria mamuthurite kwa ngikono watho ngihinyiriria andu aria mamathurite matibataire gwitikira kuhitukia no mhaka makirore maundu na njira njararie tondu twakigweta angikorwo ni uragiaturanga mugunda waku twike twea ni kuga riu ni warehe andu aingi muno ku aria maraikara ku na ni megukibatara maundu macio koguo naguo no kirorwo tutikauge twagitira uria mwene mugunda ni gwaturanga araturangania twariganirwo ni aya maroka guikara ku tondu mari na ihoto ciao thank you riu ningi seneta kaundu kangiri kiumia kihitukite hey ndaiguire andu Murang'a maraihurire State House atiriri na ndina kuona we de kurathi atia kai mundu maracenji you know nam akiuria kiunikia muno kihumo uria kurathi ni ati President Ruto niyo andu akirima ni mamwehereire na to Murang'a ni andu akirima ni mamwehereire ona Kenya guku kungi no ru kirima ni kimumakagia muno tondu kuu ni ku arutite kura iria nyingi muno ciake na koguo mathabu make ameka na kiumo no wega njuge ni ndigago mundu ucio eragwo ati ni mugigi siasa atia tondu ni na meciria makwa unginjira gicunje kia 50 kia andu aria mathurite ati ndimaingate kana ndimeherere ati ni guthie wetha kura ingi kundu kungi ona itemuge muno no nyone mathabu mau matiraingirana koguo William Ruto kiria kire gicunje kia 47 gia kura iria ciothe cia muthurire ciaimite kirima na ni ukiui waganu uria agikire andu akirima ambitie na kuingata Rigathi wa Gachagua agakingata na akaingata andu angi aingi twacio andu othe mamuteithirie na maingatire ni ingatire Rigathi wa Gachagua ni ingatire Ndindi ni ingatire Linturi ni ingatire Moses Kuria ni ingatire ni ria kuingata Justin Muturi ari maundu macio agacokania tikoretwo akiuraga ciana citu biacara citu andu aitu guku na indo maturaga matengeragio tari aici maundu moru agitwika koguo ri andu ni makinyire handu na niyo andu akirima makirikania nake riwe kamathabu make ni marathie magatura ihiga tondu eciragia oya Raila Amolo Odinga agacoka ageciria oya Mulembe Nation andu aria cousins itu Baluya akona ni kota kuona kura iria tete gwitu no riu kuri andu amwe mamuregete na makamurega andu metagwo Mulembe Nation our cousins riu mathabu make makariga riu arageria gwiciria uria angicoka kirima
arageria nyamå aretaga empowerment maraturana guku mokaga makarehe indo andå ake makarehe indo magoka na nä å kä å moka marambaga kå hå thä ra mathaa hakuhä mothe makiaria ndeto cia Rigathi wa Gachagua athiä ka opinion poll ri araigua empowerment ndiri undu iramu teithia guti andu maramu igua kirima-ini riu areciria cenjie ndiira maramutarire acenjie njira ageta andu State House kama nebia kama henia noguo niguo riu agikite muthenya wa gatano we na thiriti yake ni metete andu a Murang'a andu ngiri ithathatũ na makineo mundu ngiri 10 icio ni milioni 60 tutegugitara mbeca iria ciakomborire mabathi maria mamarehete tutegutara iria cianeirwo atongoria aria mamarehete na maundu ma muthemba ucio o mundu ngiri 10 maneirwo mundu ngiri 10 na no undu uragiturakaria na ugatwikira kiha tondu riria wathii wahuthira milioni ta 100 kuhe andu na mathukuru nduratwara kindu gitwa capitation gutiri mundu toyete mathukuru ma secondary schools kwa ngerekano maingi mamo mena mathiri maingi muno tondu mbeca iria thirikari ibataire gutuma ndiratuma no thirikari ya William Ruto ni irahota kuoya mbeca ikahe andu na koguo arageria gwika uguo no gathina ni ati andu acio othe mari ku to no andu witu na no twaragia nao andu acio othe ni matwiraga marenda guthii kugira mbeca tukagimeragirai tondu thikaga na muguongo ona ng'ombe kumithika ina iria ni uru muno bataire ya beka mwicoke thikwo na koguo riu guo niguo aragika no o uria empowerment itana muteithia noguo ona gwita andu State House guteko muteithia matwiraga mahehanagirira kuhehanirira ku makira na one term makira na mutiabe mukiri twapeto ne mbeca mukiambe kwa one term nito kwa kuna mbeca koguo na ithuĩ nĩ twagicokire na ithuĩ agenda yarĩ kĩ ya mũcemanio ũcio agenda gutiri agenda we akiuga arauga ati arenda andu a Murang'a mathii mamwire mathina mao nĩ marĩkũ no na ithuĩ tugakiuga atirĩrĩ William Ruto ati gwĩciria andu nĩ akĩigu ni mathina marĩkũ ma andu a Murang'a atoi twathire harĩa Gakoigo Kĩhumo nake agika campaign tukigia na kindu twetaga economic summit na maundu mothe akihe andu kahinda andu anaku andu akahua makiaria mathina mothe ni amoi no riu kiria reka ri ni kuga ni mathina arathii guthikiriria mandu no uria kuri ni andu arageria gwiciria ati no amahake tondu eritwo ni aria mabangite andu acio ati andu acio ni opinion leaders acio atwarirwo andu 4,000 ati ni meguthii macenjia andu na ithuĩ turacoka Murang'a weekend twina Rigathi wa Gachagua turathii Murang'a Juma na turathii Murang'a muthenya wa Kiumia turera andu aitu ndingiria ni uhune we andu aria 6,000 mathiite ni ega na tutie na thina nao na ni twa mahete irathimo citu mathie moe mbeca no andu aria 6,000 ngiri icio 10 cio mahaneo andu a Murang'a matingithura William Ruto kana metikire William Ruto andu a Murang'a ni kindu milioni 1 Kĩhumo na andu aria andikithie kuikia kura ni andu 500,000 ma kindu riu ndungiciria ati ni wahe andu 6,000 ngiri 10 o mundu weciria andu aya angi 500,000 ma ati riu ni meguguthura tondu ni wane aria 10,000 Kĩhumo ngiria ni ndingihuna we waria na tutina thina na andu aria mathire State House na ndakwira twari na mani na blessings citu na riu William Ruto akarigane ageciria ati anda ahakacio 6,000 ri ati mbere onacio matingimune kura na matigire wira wake onacio matire na wira wake tukiri nao na guku maratwira matire na wira wake no riu ri meciria make akihenio ri ni aria hima kiaragia nao ri makamwira aya ni meguthii macenjie mwiciririe wa andu na kuria no andu aitu ni ugi muno Kĩhumo matingiciririo ni mundu na ni maramenya we urari kuria uraneo 10,000 ndungiuka kunjira ati riu ati tucoke thirikari-ini tondu we ni uraneirwo 10,000 no nacio maraneirwo 10,000 ndirakwirwo na matingigeria kwira andu ati anga macoke gwĩ Ruto koguo ni kira twitaga kuhura mai na ndiri na thina witu ri twinaguo munene muno ni gukorwo
mbeca itegũtwarwo kũrĩa ciagĩrĩire ikaheagwo andũ na gũtirĩ impact cigũkorwo naguo. No Murang'a kwana atia by the ge siasa tondu Murang'a gũtuĩkaga nĩkuo kĩhumo kĩa nginya siasa kĩa mwerekera wa siasa ũrĩa Murang'a uga kaũndũ ũguo nĩguo gũthiaga na mbere. So far maũndũ maikarĩte atĩa kaunti ya Murang'a? Kaunti ya Murang'a nĩ one term na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ ũndũ ũngĩ nĩ arakũhenia kĩhumo. Ndũkahenio nĩ mũndũ andũ a Murang'a kũrĩ ũndũ ũngĩ moĩ. Andũ a Murang'a moĩ nĩ one term for President Ruto na andũ a Murang'a moĩ mũtongoria wao nĩ Rigathi wa Gachagua na moĩ kũrĩa Rigathi wa Gachagua kamera mathiĩ nĩkuo magathiĩ na werwo nĩ mũndũ ũndũ ũngĩ mũndũ ũcio nĩ arakũhenia. Na ngwenda gũkwĩra ona andũ arĩa matarĩ mũrengo-inĩ wa Rigathi wa Gachagua ndagĩka-inĩ ĩno no marathiĩ makiugaga nĩ mahehaga nĩ maragia na mĩhehu makauga no marĩũka tondũ mathikĩria ground nĩ maraigua nĩ Rigiji na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na rĩu nĩ tũrakiugire Rigiji nĩ ekũrũgama gĩtĩ gĩa president. Na rugire Murang'a. Na rugire nĩ ekũrũgama gĩtĩ gĩa president na nĩ tũramũ support. Tondũ ũcio nowe mũndũ ũrĩa ũngĩhota kweheria William Ruto hau arĩ. Mũndũ ũcio nowe wĩna ũritũ wa kura. Mũndũ ũcio nowe wĩna ũritũ wa ũcamba. Mũndũ ũcio nĩwe ũĩ William Ruto wega tondũ matũra marutaga wĩra nake. Nĩwe ũĩ wega to weakness twa William Ruto na nĩwe ũĩ wega harĩa ũngĩhutia William Ruto akae. Na koguo tũrauga arauga na ithuĩ tũramũ support nĩ ekũrũgama gĩtĩ gĩa president wa Republic of Kenya 2027. Eno ũritũ ũcio mũheshimiwa na kũroneka tarorire gĩtĩ kĩa nĩ mbere kĩa mbere kĩrĩa gĩa rũkũrĩ kĩrĩa gĩatigirwo theri kũratuĩka nĩ tarorire. Ti kũra tũrorire ti kũra arorire na nĩ wega andũ makamenyaga ũhoro wa matondũ na nĩ wega andũ makanegio mũndũ kahinda ga kwĩyaria. Rigiji nĩ augire na nĩ ũma Geoffrey Ruku athurĩtwo na kĩama kĩa DP na kĩama kĩa DP gĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtwo Justin Muturi. Koguo na Justin Muturi umenye ni one of the principles are united opposition. Kuroneka tutingithie turugamie mũndũ na kĩama kĩa DCP Justin Muturi arugamie mũndũ na kĩama kĩa DP tukorwo tukigayania kura cia andũ arĩa marĩ mwena wa opposition. Number 2 gĩtĩ kĩu kĩrarĩ kĩa DP in all fairness kana kĩhoto nĩ gwĩtĩkĩria DP igie na gĩtĩ kĩu marĩkie tamu yao. No twakinya gĩthurano kĩrĩa kĩnene 2027 kĩharo gĩgakorwo kĩ open. Koguo tigwĩtigĩra tũrĩa tigĩrire nĩ kuona tũronire tũtingĩtĩkĩra ku play into the hands kana kũingĩra mũtego wa William Ruto wa kuoya kura citũ tũgayanie mũndũ wa DP mũndũ wa DCP tondũ nĩ tũngĩranĩire rĩngĩ mũndũ wa UDA tũmũne kaũndũ tũmũne gacĩra ga kũgerera tondũ kihumo no wega tũkeraga andũ aitũ gĩtĩ kĩrĩa kĩragwo 50% plus 1 no gĩa president. Koguo tũngĩthiĩ tũgayanie kura tũkorwo na mũndũ wa DCP mũndũ wa DP mũndũ wa ciama iria ingĩ tũgayanie kura rĩngĩ gĩcunjĩ kĩa 70% gĩkorwo kĩna mwena wa ũregani no itirĩ na kura na itirĩ na mũndũ ũmwe rĩngĩ mũndũ wa UDA athiagĩe na kura gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩwe wĩna tuo twĩte atuĩkaga nĩ declare. So tũra decide mũthũngũ augaga friendly fire kills. Koguo tũrona tũtingĩthiĩ kwana tũracindana na DP reke tũne DP kanya kau na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Justin Muturi who is also one of the principles. Thank you. Nĩ tũrenda kũmenya ũrĩa united opposition ihana mũheshimiwa na tondũ wĩ mwena ũcio nĩ gũtwĩra mwena ũrĩa ũkĩrĩ tondũ wathirirwo na UDA nĩ tũna na UDA no ndĩ mwena wa Rigathi wa Gachagua hau atĩ ũndũ wa gũtinda nyitĩrĩra ndĩna seneta wakwa seneta wa kaunti ya Itanga kũrĩa mwena wa Murang'a seneta John Nyũtũ na tũrathiĩ na mbere na kwarĩria maũndũ matiganĩte. Ndĩmuonaga mena Rigathi wa Gachagua mĩcemanio-inĩ yothe na marai nake kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa Rigathi araugire nĩ agakorwo akĩhũranĩra ũtongoria wa bũrũri. No tũkenda gwĩtheria ciĩgiĩ mũcemanio ũrĩa wĩrĩga gũgĩũkwo nĩ andũ a Murang'a thĩinĩ wa State House kana thingira-inĩ wa Iregi. Ndĩrenda kwamba gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Stahili app nĩ tondũ ĩno nĩ app ĩgĩkũhotithia gũkorwo ũgĩthondeka mbeca kana ũkĩgũra indo kũhĩtũkĩra kana o kũhũthĩra o thimũ yaku. Ũrabatara o kũdownload Stahili app wĩke survey nini ũheo data na nemo internet mo live. Gũtirĩ gweterera
na ndurarihio ro naki tunyitanire na endia aido mwanya mwanya matuka athondeki aido wati wagura kindu ukanengererio iheo. Download Stahili app o mothe wikira special code ya kamemero hau ugakorwo gituo na data bundles uweka shopping uraheo cashback coupons oro hau. It is that simple. Zaureka pop na Stahili app. Download Stahili app thini wa thimu yaku wambiririe gwithokomera nayo oro uguo. Aya tuthira mbere na gucira na senator tudiro hau hegie maundu megie United Opposition. Okay, athomi ndikuga nĩ Gĩkũyũ tondũ ndiũĩ kana hĩndĩ ya Gĩkũyũ anga gũtiũkĩte akorino. No athomi maugaga akorino mamenyanaga na iremba. Nĩ mũyaine kũrĩa kwa United Opposition tondũ tũraiguire majority leader ahithuria kaundu agweta kaundu na roiga ringi mendu muno na Gathoni wa Mucomba niwe umuheaga thiri cia mwena uyu ndeto yo muramiamukiriria atia? No nyende njage kwaririria Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba tondu ni mubunge wa Githunguri na ari na kihoto giake gia guthura mwena uria gukorwo ari no kwirwo ati ni aneanaga thiri citu ithuĩ uti thiri tukorwo nacio tondu ithuĩ guti mundu toe murugamo witu ni wakuga William Ruto no muhaka ainuke 2027 iyo ti thiri. Mwana witu tugaga no muhaka tunyitane ta United Opposition no muhaka tunyitane na muthuri Mugathe Kalonzo wa Musyoka, tunyitane na muthuri ugwitwo Waziri Eugene Wamalwa, tunyitane na muthuri ugwitwo George Natembeya governor wa Trans Nzoia, tunyitane na muthuri ugwitwo Fred Matiang'i wa mwena wa Kisii na andu aria angi othe mena meciria ta maitu kana like minded people. Na koguo tutithiri tukorwo nayo maundu mau mothe ni moekaine koguo ndui ni thirire ko majority leader akiuga nayo ni Gathoni wa Mucomba to tutithiri tukorwo nacio na koguo ndikwenda jariririe Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba ni tondu musimamo wa mundu wothe no ucoka wakimenyeka haria thutha na mundu wothe na kihoto gia guthura uria ekwenda gu support no gutiri thiri tukorwo nacio ithuĩ maundu maitu tumaigaga metha-ini na ni moekaine. Tukiambiriria rugendo ruru kana mukiambiriria rugendo ruru rwa opposition Mheshimiwa Gathoni ari muharino wa mbere muno thiini wa nginya micemania mwathiaga no gucia thaici maundu maikarite atia? Ndikoretwo ngimwona muno micemania-ini itu na ngoretwo ngiona ta hena mrengo akoretwo naruo marawita One Kenya ngamona mena mundu gwitwo Edwin Sifuna senator wa kuna Nairobi, ngamona mena Babu Owino MP wa kule Embakasi East, ngamona mena mundu gwitwo Caleb Amisi, ngamona mena mundu gwitwo Kibagendi na ngigwa mena formation yao iria mari na ni kihoto kiao gukorwo magithondeka formation na siasa ni competition. Kira tukihoya hihi ni tukorwo ithuothe agikorwo ni marenda William Ruto ainuke ni tukorwo ithuothe turarwa turi mwena umwe kana ona magira njira iyo haria hakamata tugikinya haria mwisho andu othe makanyitana nigetha turute ndamathia iria iranyarira bururi. No magigathi mahuthirwo kugayania opposition no makorwo mahiteirie andu a Kenya tondu magikorwo magiteithia William Ruto no ndikiuyu na mabangite tondi wa mwena ucio na gwiciria no magiukio haha na magicokie ciuria hihi meciria mao ni mariku no ngoretwo ngikiona hihi Mheshimiwa Gathoni ta mwena ucio muno gukira mwena uria ithuĩ turi. Andu acio othe wahutia na ndigakirwo ni ukavira ndigwo kihutia andu aingi a mucii well tondu nio makirikuo ndingihutia mundu takirikuo I mean micemanio iria mareka acio nio ndirona magika nayo magika koguo ngwiciria riu nio moi ndirona andu aingi na guku mucii me mwena ucio ndirona riu andu acio ndagweta nio muno mari formation ine yo nigukoretwo na Rigathi wa Gachagua kwa hinda na nigukoretwo gukirikana ati ni dictator muru muno
na waga uigira kiama giake ati ni baba njuru no atuika muregani ni uma ni makana kagwana atia mbere kihumo mogiko igaga mutugi gotana na matunda ndungikirio mahiga na ihe na koguo ni undu wa uria Ngai ambarĩtie Rigathi wa Gachagua kinya hau tukinyite no mhanga kwa kihuru bara cia muthemba ucio cia kwenda kwakwo ndoro ni dictator yanga wa kuingira kiama no uingirite no ukite haria ari akamuingata gutire no afosete kuingira kiama gutire ona Anita kiingirite kiama officially dikirio UDA no ukite akaigatwo no erite no mhaka ingire kiama giake arendia kiama giake wa kuingira ingire wa kuingira ingire no hari undu makoretwo akiuga nayo ti dictatorship akauga kiria giatumire William Ruto atuhuthire uru tone mani atuhuthirite uru yo ti debatable ne gukorwo tutari na kiama tureta gitu tutari na ngari itu ni akoretwo akiuga uguo na ngaigua kiria arauga na koguo na tungiatukangana akauga kiria gitumaga Raila Odinga ona atari thirikari ni akorwo anetwo gitio miaka ino yothe no kaigua na ni arethwo na andu akiona magekirwo mataru maendereo mothe by the way maratwaro kwa Raila Odinga akauga ni gukorwo marugamite na kiama kimwe muno ruriri rwake makarugama na kiama kimwe ati makaria na mugambo umwe na gutire mundu toy tutingithomithania Gikuyu haha guti mwana ona mwana ni oi kamuingi koyaga ndiri na twana hunjirio tukaneo ona andu amwe ahunjia amwe maka demonstrate oro wa unity agokana tumiti ta 10 akwira una tunyitanite atuhanetie tukarema kuuneka angiruta kamwe hau ukakauna na ihenya koguo Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga atiriri wona twaturangana uyu na kiama giake uri na kiama giake uri na kiama giake uri na kiama giake tukuhana mundu ari nyita gwe wiki akauna nguo no twanyitana tatumiti tuhanetio mundu ona ngeria gutunania ndehota iyo ti dictatorship iyo ni kura reality ya maundu ni guthoma kuringana uria tuhuthiritwo ni William Ruto na tukamenya twatukangana ni twagia na uhuthu akoretwo akiuga maita maingi muno urumwe witu niguo hinya witu but this is Senator on the same lane mundu no ingino orote Rigathi wa Gachagua na uge araruguri arokire na kiama kwina kiama ta kia DP kwina kiama ta kia matha Ngari wa Karua na ciama ici ciothe ci united opposition nete mugekani tondu o kiama kina interest yake ku to ku mugahaturangira kura kiuria kiuri kihumo kiracokio wega muno ni kirio kunjuritie turehereire mbere nothi niki korwo Rigathi wa Gachagua ni dictator angiraugire we Justin Muturi kiama giaku tikio gikurugamia mundu uria kurugama wa united opposition ni wa DCP no arabend na aretikira arera areka DCP ona ina hinya muingi muno mbere arareka DP turugamie mundu wa DP na niwe tugu support kono are dictator togu akirago ri angiraugire aca kiama giakwa nikio kiama gia kirima na gutie kiama kingi iguru maundu mbere no thi ni kiama giakwa koguo ri andu aria mamenete maundu ri mamwiraga ni aromboka rukungu kwina mbura riu tondu already makamba makaiga ni aretigirire arauga riu arehera kuria Bernoth magacoka makauga niguo tugana githungu speaking from both sides of somebody's mouth yani uraria na kanua mweno na mweno uyu ungi magacoka makauga ati mundu ni dictator ndarenda horo wa ciama ingi well he has shown kana niona netie na ciiko ati no support kinya mundu wa kiama kingi uguo arekire Bernoth koguo mauri no ndoro iria mundu ahakagwo one kai handu arathie agakihakwo ndoro getha agerie gucambithio na kumucimbicura oneke hari arathie ri ni ihingo na magicambanio. Do you believe in him? Of course I do completely. Yani already akegwire kihumo ni he kaundu kamwe gakwa hihi ni kega kana koru ni ndetikia nondu ndiurumagirira tari witikio
korwo nditikite na Rigathi wa Gachagua ni tutingitwaranaga nake na maundu make mariaragia ndingimaugaga mukono na ni ingimonaga hihi kodi metikitie ndingimaririria yeah koguo fully I believe in him fully wholly na policies yake na meciria make na ideology yake niyo ndambire kugura nigetha njoke riu kuhota gukorwo ndi nake na nikio wonaga ndi very passionate tondu maundu maria ugaga ni ndimaiguaga uria marauga ni ndimaiguaga ni maundu mahana atia na muno ni tondu wa gukorwo kiria giatumire mbere muno undu urambire ko ni attract niria ndarikirie kumenya ni njamba ngirikia kumenya tono twakionaga twari thirikari ona ithui tukanjia kuona uria turoka twejeretwo ni William Ruto na andu ake tukiona uri andu waitu maroka majitie kweherio ugikiragwo andu akuria kwa William Ruto tukiona dictatorship uria yambiriria kuria bunge urathie kwaria majority leader arokaga kwira ona arenda guhana we ona ndubataire gwiciria aroka gukira turaikia kurona riria ndaiguire Rigathi wa Gachagua ni onete maundu maria ndonete na ni aregana na andu aitu kuhatiririo na ni thuritwo ni andu a Murang'a na ni ui na ni ndingigitikira andu aitu makoma makihinyiririo ngiona ino niyo njambira tunginyitana nayo tugitire ruriri rwitu tondu ruriri rwitu rungiakuneo gitio rungiagirwo bata rungiwa rukinyarirwo ni ona ni ngiriha na andu amwe ni maugaga ucio ni ukabira kihumo no riu ri ni ndingithie kwaririria ruriri rwa Mbaruya kwa ngerekano tondu wa mbere ti kwenjiarirwo wa kiri ti kwathuritwo kwina aria maciarirwo kuu na mathuritwo kuu matigukimariria namba igiri ono githikirikaniro-ini he mundu witagwo Mutha na Mutha ona arereirwo nyumba-ini ya muthamaki ya muthamaki riria ya Firauni riria onire Muyahudi take agikwo uru ni andu aya a Misri Mutha ni ariganirwo nawe arereirwo nyumba ya muthamaki agithie gutetera mundu wao tondu kwanyu ni kwanyu na ni ndi undu ngigioka ni ndi Mugikuyu na ndigicenjia nduike wa undu ungi koguo ri ni no njariria Gikuyu na andu a Murang'a na ake uria ungi ndagukwereria andu akwao tondu athuritwo kuu na aciaritwo kuu na nikio andu mathuragwo getha ngathia kwaria mugambo wa Murang'a kuria Senate ijikiario horo igithi kwaria mugambo wa andu a Mombatha na ndi wa Mombatha na gukina mundu wa Mombatha wa guka nake kwaria ndeto cia andu a Mombatha koguo ngikwira ni njitikitie na Rigathi wa Gachagua na meciria make ni mo twitaga ideology na mifango yake na mitaratara yake tondu ni nyonaga yake na yakwa ni kabanaga tugete gutigithukania gatakati ka ukabira na wendi wa rurire mheshimiwa tondu majority leader kihurukiithe muthenya wa ira arohuru kohoro arakorirwo kiuga ati muno makiria koretwo agikirio mahiga ni tondu akuga ndekwenda siasa cia ukabira na riu ri agikowari horo andu akwanyu ni ukabira ri ni ndetikira gwitwo mukabira no mundu ugujita mukabira ni kwaria ndeto cia andu agwitu ri mundu ucio ndarauga mundu ucio ti honest mundu ucio ti mundu ona kira amenya ti yuma araria tondu hindi ria tonagia na kaundu ka ukabira gakiario ni andu angiri acio matiragwo ni akabira tari kwiri gwatuigite Moses Wetangula William Ruto manyitana na Raila Odinga ni kwari na tumihwa ati Raila Odinga ni endaga Moses Wetangula eherio giti kineo mundu gwitwo ni nguriganirwo ni kineo mundu akuma kwa Raila Odinga na riria Mbaruya maiguire ndeto icio ni ngurikana kijambo ni Khalwale himself makiuga matingitikira giti kiume kwao ucio ti ukabira agikwario ni andu angi na niho igeregana na majority leader na ndingenda kwaria ndeto cia majority leader tari ugwe na inde iritu ria gutigwo ni baba wao na no pole kuliwe nikio igeregana nake akiuga ati ni ndaria uhoro wa gwitu ni ukabira no aria angi maria cia kwao ti ukabira Moses Wetangula ro ucio merega guthie empowerment icio marekaga cia tuhu akauga ati
na ngwĩcia ndirarika mari Trans Nzoia ka handu ta hau akira andu na inyuĩ kwanja atumia inyuĩ Kalenjin mugitire mwana wanyu William Ruto muno korwo ni mundu ungi wa gwetirio korwo ni mundu wa gwitu ucio ni ukabira koguo ri ni no nyende kuga ithuĩ ni turegete gwita gwa kabira wona twarĩrĩria andu a gwitu no aria angi marĩrĩria andu akwao matigetagwo akabira koguo tigaitangĩra ku discuss uhoro wa majority leader no ndimuririkanie nikio we athuritwo Gikuyu ndathurĩtwo Rift Valley kana kundu kungi tondu abataire kwarĩrĩria andu agwake no riu akiri bunge ri ni mutongoria wa reingi hari andu wothe riu ni ukiaria maundu national no tikuga magwake ndakanaria atia magwake ucio ni ukabira kwina mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ atongoria muheshimiwa na makoiga atirĩrĩa ikoretwo ngĩigua a number of them aria maybe mena William Ruto Muruga ithuĩ tũgire tũgũikara ha nĩgetha tũtahĩre andũ aitũ nĩ tondu twauma yange thutha gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe mũkona na makoiga ihinda rĩa ũteti rĩtirĩ rĩrakinya rĩakinya nĩ tũgoka mĩario ĩyo ya atongoria acio maragiritanĩ na William Ruto makĩra rũrĩrĩ niĩ twĩ gũkũ nĩ tondu wanyu tũkũmĩthima atĩa na arĩa nao maumire nĩkĩ maratũrehera kĩũria kĩu no rĩgĩcokirie na kĩũria kĩngĩ nĩkĩ matahĩte kinyagia hau tũkinyĩte rĩ nĩkĩ matahĩire andũ aitũ mũndũ no akorwo atahĩte agetahĩra no nĩkĩ matahĩire andũ aitũ akeguna we mwene of course to tarĩu rĩ kĩhumo ndikane nĩ njĩra cia mau roads nĩ ciarũgamire gũtirĩ ũndũ wĩkagwo ũngĩthiĩ harĩa kĩgumo handũ hetagwo Ikũmbĩ he bara hau yarugurio ni William Ruto ni ndiho twari hau 2023 na matinga mari hau ona gutire maundu maingi niki mataheire andu aitu kiu nikio kiuria kiria ni ingimoria korwo no tucemanie handu niki mataheire andu aitu no ko hi witaheire no andu aitu umataheire ki no na korwo ako wikanya mutahite ri no ubataire kuyuria atiriri no ubataire gutwira atiriri no tucenjanie kiu ngitaha na mĩoyo ya ciana citũ iria William Ruto na thirikari yake oragite no tucenjanie no tucenjanie oppression no tucenjanie kunyararwo gwa gwitagwo kabira tondu ni turaria uhoro wa gwitu no tucenjanie uguo na tumaundu tu William Ruto angikorwo eranĩire kana henanĩtie kana ona angĩkorwo kaundu ekĩte na ndigikonete I mean ningĩ William Ruto rĩ ndaratuĩka matharau mau na nĩ ithuĩ twamuneire kura iria ciamũtuire president koguo rĩ angĩkorwo kũrĩ ũndũ angĩkĩra andũ aitũ rĩ angĩmekĩra nĩ we ta mũtongoria gũikara kũu kana nĩ tondũ andũ acio andũ aitũ nĩo mamuneire kura makĩmwĩkĩra gĩtĩ-inĩ kĩu kĩamũtuire president nĩkĩ kĩna bata nĩ we gũikara kũu ta mũtongoria kana nĩ kura iria twamuneire nĩkĩ abataire kũrutĩra andũ aitũ wĩra nĩkĩ nĩ ũndũ wa abataire kũrutĩra andũ aitũ wĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩ mũtongoria ũikarĩte gwake kana nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ aneirwo kura tondu angĩkorwo nĩ ũguo rĩ basi tũbataire tũtikaneage mũndũ kura wona angĩkĩneo nĩ andũ angĩ rĩ tũgagĩthiĩ tũgaikara nake agagĩtũnengere tũgĩte maendeleo koguo rĩ nĩ tuge no kaũndũ ga kwĩjustify arĩa marauga ũguo makoretwo makĩhũthĩra magwĩtetera tondũ maramenya andũ matirenda ũhoro ũcio na makĩra mũndũ wothe nĩ ombĩtwo atĩ nĩ etetagĩra koguo nĩ gwĩtetera maretetera na makĩrĩ ona kĩhoto gĩa gwĩtetera no rĩu maretetera kũrĩ andũ ũgĩ andũ moĩ maũndũ nĩ ndaiguire kwĩna kamĩtĩ irathondekirwo mheshimiwa nĩ ndaigua kĩũria ciana cioragirwo na ndaiguire nĩ ikũrĩhwo tũkoretwo tũkĩũria andũ atĩrĩrĩ ona mĩcemanio ĩrĩa tũrathiĩ nĩ mwana oragwo kũrĩhwo kwĩna bata kana nĩ mbere kĩhoto kĩa mwana ũcio ũrĩa wamũragire no nĩ airwo makinya ma watho ũcio nĩguo ũndũ wa mbere tondũ gũtirĩ mbeca ũngĩnengere mũciari kana mũndũ icokie mwana wake koguo rĩ ũrĩa woragire mwana ũcio rĩ no oirwo makinya marĩkũ nĩgetha rũciũ ndakorage mwana ũngĩ ta ũcio kana geke kĩndũ kĩngĩ ta kĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo wĩ wa mbere number 2 angĩkorwo mwana oragwo
ureciria wa muriha ni wahonia kironda gia ciarire onawe waku mwenda kiuragwo uneo mbeca githomenye ruo rwa mwana ko tukaga atiriri ithu tina thina na andu no maneo mbeca andu aria moragirwo ciana ciao no muno makiria kira kina bata na mbeca icio ni njega to ni gukimateithia o gwika kaundu kamwe kana tumaundu twiri no kira kina bata muno makiria ni kihoto kiocio wakuire no amoragire oiro makinya mahana ta mawatho ni mitaratara iriku thirikari nayo ya gutuma rucio tuko tukimenya rucio gutiri mundu ungi ukoragwo atari na mahitia tondu netia kihoto giake Tsekyo ndona matha mako maregete kundegeria na no ngwendaga ugerege Kabiru miaka 3 ya William Ruto ada thirikari ya Kenya Kwanza ni erega ukorwo akiuga na ni ria keri aracokerire ati ukorwo hindi bururi wa Kenya wanateithika ni tha ici niguo ina mundu uria muthomu muno ta president na agakiuga ona matongoria macio mangi mothe monganetio hamwe bururi wa Kenya ni hindi uregwatire mutongoria njamba na mutongoria mugi mutongoria muthomu muno ino miaka 3 kimugereka Kabiru urona maundu make maikarite atia wa mbere ni mitugo miuru guthiukiraga andu ati wi muthomu tondu andu ni mabataire kuga wi muthomu tiwe mundu ndathiaga akiganaga no nyende ora kwa kanya gaka njari na tongoria aria angi na ndimere mundu athia kuga ni njitagwo muheshimi wa kihumo mundu iga njitagwo kihumo andu ni mabataire gwita muheshimi wa tiwe tondu andu ni mabataire kwaria ndeto ciaku cia githomo giaku na William Ruto no ahenagia andu ona githomo giake etaga kia PhD kihumo wi siasa-ini PhD githomo kiria kiendagwo githomo ni uri andika thesis ni uri thiko me defend mama we deputy president ndungihota ndungiona mathaa makuruta wira ucio no nerekire wega tondu hindi ria retete arutani kuria State House methenya wa gatano ni augire wega ati degree yake ni fake ya PhD ni augire tondu augire Kithure Kindiki ni muthomu kumukira na no wega twire andu aitu ona ko Kithure Kindiki ni professor gutire professorial degree professor akona degree ya PhD ko wako William Ruto PhD yake ni ama ndagikiuga Kithure Kindiki ni muthomu kumukira to ne gukiuga all the mari PhD holders ne gukiuga ya Ruto ti afyu na niwe waugire tondu maita maingi mundu ono gitoro henanagia ni uthiaga ukauga kiundu kiama ukaguurio na koguo gicoka maundu-ini macio no turie kiuria kia githomo kiugaga athomete ri tina Kenya ina munyakari Kenya ina munyaka ni gwika atia mbere githomo kiura ige nakio nikio kindu kiria mbite kunina tondu kihumo muthuri witwa Moi wa Kibaki ni wambiriirie githomo gitari na marihi ya primary school agacoka kianjia githomo gitari na marihi kia day secondary school Uhuru Muigai wa Kenyatta na akioka akioerera githomo kiu gitari na marihi na Uhuru by the time aumaga mwana wothe wa secondary school aratumagirwo mbeca iratumagwo thukuru iratumagirwo 22,200 hari o mwana wa secondary school thaici William Ruto na ni PS wake wa githomo kuga ni mbeca icio manyihitie igoka 16,000 na icio 16,000 itikinyaga macukuru-ini now kihumo ni mundu uriku ucio uguraga mugunda 100,000 akendia 50,000 mugunda ni kwambata wambataga tondu mbeca iria ciagite value 22,000 iria Uhuru wa Kenyatta atigire ibataire gukorwo ciambatitio tondu value yacio hindi iyo tio value yacio thaici kiria cingiagurie hindi iyo gitingigurikana mbeca icio thaici he kindu twitaga time value of money abataire kwambatitie tukorwo twi 30,000 na kindu nowe ni gucokia racokia thi
ucio no etirwo mutongoria uratongoria bururi auroretie nduma-ini akaurora akaweheria utheri-ini akauroria nduma-ini tondu andu hako kiongerera mbeca ni kunyihia uranyihia githomo kiu arauga ni athomete na we athomithirio githomo gitari na mari ni kunina ninite githomo to uguo tu gukareho nyamu iragitwo ni funding model no twae mahira ma kumiaririria iria tumite ciana nyingi muno ikorwo citekota guthoma githomo kia university ni undu wa maundu tungikona mahinda tungitariria oro akiruturira banding tondu yarehetwo mwana uria wina utari na hinya akarihagirwo mbeca iria nyingi muno no riu ri gukikirwo bands kana levels riu kwa mwana utari na hinya ri aekiritwo level ya mundu wina hinya arendwa rihe mbeca iria nyingi muno gukarema goko gima wa mwiri na ni wega SHA ni ikirihaga tubeca hapa na pale no riu uici uria ukoretwo SHA ni uici umwe munene muno na yathondeketwo by the way no njuge uguo nigetha uici wikike niki Nekihuthira mbeca nyingi muno. Nekihuthira mbeca nyingi muno. Kindu kia mbere system ĩrĩa yarehirwo yagurirwo bilioni 104 na andũ arĩa mena ũtaaramu wa mitambo maratwĩra system ĩyo ndĩabataire ona gũkinya bilioni 1 koguo ta bilioni 103 cikinywa kagera na nĩkĩo system ĩyo yarehagwo getha icio cia mbere ĩyo thaa ici tũrairwo bilioni 10 nĩ ciũrĩte cia kũrĩhwo mathibitarĩ matariho kiria tungita fraudulent claims ikariho no the genuine claims tari kura Kakamega gwi thibitari witagwo St Mary's wa kanitha ni muhinge tondu claims cia thibitari icio itirarihwo na ni uyu nikio gwakinya mabishop matura managenaga claims cia mathibitari makanitha ma misheni maria mateithagia andu aitu na njira nene muno icio itirarihwo no gukariho thibitari imwe na guti itirikuo na itari andu ithondekete na maundu mo marari mohoro-ini guti mundu toy koguo ri SHA ni scam tungithie turore uhoro wa ihoto cia andu kunyitwo abductions kuragwo andu kunyararwo na ni agituraga wajinga turaiga andu ni akigu na maundu macio miaka 3 ya William Ruto ni bururi icoketie na thutha na ndiraiguire akiuga ati uria araka thoko ati na nyumba ici ciitagwo affordable housing one ni ndigo William Ruto uria hana by the way na tungionana na andu nake ndimwire ati muthuri tungiaraniria twaranirie tu hatena uru kai yani kukenaga ati ukihenania kana ni kimumbire giaku gia kuhenania kana niki tari wewe uthi na mukuru kuhingura nyumba nyumba icio ciakirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta no ndakorirwo agicihingura you know nyumba iria nyingi arathie kihinguraga ni iria ciambiriirio ni Uhuru Muigai Kenyatta no ndaugaga uguo aga ni muona riu ndiramwira goro wa nyumba ni ici ni turane andu a mukuru ati andu andu aigana maundu mau mothe ni ukora mutheri ni manyumba ni ciakitwo no ni ciambiriirio ni Uhuru wa Kenyatta kwina cio imwe ciambiriirio kuruta kuria makenji no kwina ciuria nyingi muno cia kwiyuria Uhuru wa Kenyatta akiaka nyumba icio gutiari na kindu gietagwo build housing levy na levy twiri andu aitu levy ni igoti na William Ruto ahenanagia na ni moyo ni undu reported augaga ati mbeca ici andu mararengwo cia gwaka nyumba ri ati ungeni na miaka 5 korwo na ona ungeni na miaka 5 uigwe ndurenda nyumba ri mbeca icio no cokerio ni augite uguo no riria watho watwarirwo bunge ndwatwarirwo wa kindu gitagwo housing fund ni housing levy andu aitu ni mabataire kumenya a levy is a tax kana levy ni igoti na igoti ndungicokerio koguo korwo aragio horo wa ma nikio ndakwira no ndimurie kai muthuri niki maheni magi gutonyirio uguo kinya waragia tari ona nduiguaga na ni wamonire agithie kuhenania kuria ne Ethiopia rarika ni ati andu a Kenya merutire makiuga ni maririhaga igoti ndamithi ni mekuruta contribution gwakagwo nyumba cia tu maheni na baire ndaraconoka riu koguo ri wako ni thokori tereke tombe tucokerwo hau ha magoti maya na ndenda tucokereri na ndeto ino tombe tukiria hanini
tondu ndetoro ino Gachagua ni akoretwo akimiaria muno na ni araugire igoti riu no aricokie na oigi igoti ritigicokio twikirie tuke na nigetha tuthi na mbere kuma hau na tukimurika maundu mangi maingi maria tukwirwo ni muheshimiwa maria mega ringi Ruto ekite tukavacie mitambo ni turacoka. Kameme TV. Kabuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuhaririria monanio masawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi othe a ng'ombe ciria ona aria mangienda kwambiriria urimi wa ng'ombe ciria ni anyiti ogeni magoka mone mitaratara miega ya kugacirithia urimi wao. Oho ni mukeyonera njira njega ya gukama ugitumira maguta masawa milking jelly maria makoragwo mari soft, ng'ombe yaku ikagitirwo mirimo na ndingihitha iria. Ni mukeyumĩria inyuothe Githunguri Stadium tariki 19 mweri uyu. Hihi tukorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobakoboni check atiri utangaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria gunyitugani oro ringi guko ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri twathi na mbere na gugitereta ngana mweshimiwa Jonyeto
ni senator wa county ya Itangaburanga na turathi na mbere na kugarira na cigi uteti uri uthiite na mbere na konyitithio thiga na turamurika cigi ona miaka itatu ya thirikari iria koretwo gitungata thiini wa mweshimiwa ndigetha tukorwo tukimenya ni maundu mariku maya ringi mahotete gukinyaniria tondu manifesto ni wari nayo yothe mweshimiwa na ni wa believe it na manifesto nikio warugamite na kima kia UDA na netuma haha housing levy iroiga ndingicoka na mweshimiwa Gachagua former deputy ni aroiga ino ningamucokeria ndetu no ihoteke. Well, gwiciria undu uria kuri ni ati igoti iria riticokaga hau niho nyuma korwo yathondekirwo housing fund handu ha housing levy taru mbeca iria mundu arutagwo arengagwo cia NSSF mbeca icio ni ciaku na ni ucokagirio na haria mwisho na waciacokerio ciciarite tondu it's a fund ti levy no levy ni igoti na igoti riticokagio na ndigwicia Rigathi wa Gachagua rega ni agacokia mbeca kiria arauga ni ati binyo nyumba icio ni agacinengere county government ciranage tondu kwina iciuria nyingi muno ikoretwo ikiurio kana tweturagia cia nyumba icio kihumo wa mbere Uhuru Kenyatta akaga atari na housing levy tondu thirikari no irakirogota mbeca kuma kuri andu na njira iria ingi koguo yari program ya thirikari riu ino ukarengwo igoti ria manyumba ucio ndu wa mbere wa keri nyumba igakwo mugunda-ini wa thirikari wa gatatu nyumba ekenderi andu makero ni kwenderio mariendagirio riu kiuria ni atiriri na tondu ni igoti warenga nduri nini wanenga mucara-ini wakwa housing levy waka mugunda-ini wa thirikari ucoke nyumba icio wendie tondu ikibataire atiriri housing scheme jege bataire gukorwo atiriri tondu andu nio mararuta igoti gwaka nyumba ici ri na irakwo mugunda-ini wa thirikari ri igagikorwo irakirwo andu aria tondu government is about kana thirikari ni horo wa kuni andu kiria matangihota kwionera na nikio tariu wonaga thigari iturangiraga ithuothe tukaruta igoti ria kuriha thigari magaturangiraga ithuothe igoti ria kuriha arutani na gwaka macukuru tondu tutingihota mundu gwaka thukuru yake mucii koguo kiri utangihota nikio thirikari ibataire gukuhe koguo ri tungirarengwo igoti igako mugunda wa thirikari andu aria matari na gwa guikara ri makaneo nyumba icio for free tikwenderio wakiendia niki na wakite na igoti ri andu na wakite mugunda wa thirikari wakiendia niki namba igiri wakie urenderia u kiu ni kiuria kingi tukoretwo kiuria no ucio urenderio o uria bado warutire igoti nije tuike ni okakwenderio koguo ri mundu roturaga kuria Korogoco kuria Ngomongori egutura kou niki tondu kahota kugura nyumba ya muthemba ucio koguo akorwo meciria mari kwambatia standards cia muturire cia andu aitu ri fine igoti rirutwo nyumba cirekwo ni thirikari mugunda-ini wa thirikari andu aria matari na micii bako mara identified makaheo for free noguo niguo riu gukuria bururi ati riu nitwanjia kweheria riri mitayo ya mabanda kana icagi icio kibira taguo kuria kungi taguo no riu ri igoti mugunda wa thirikari ucoke wendie uria urendia uria agura ri maita maingi no uria warihire igoti tondu niwe wina kauhoti ringi na payslip handu uria utari no hoti ri egutura kuria turaga nyumba cia mabati tondu akihota kuhura nyumba iyo mugwika ati ni tondu wa ndeto ino na gutuika arutani marereirwo capacity kinene arutani marereirwo makuheo ona gutuika ni kuratuika oroho wanasiasa nio maragura nyumba ici magacoka makahuthira proxy nigetha macoke macikobri niho ndakwira mura identify atia ka murauga no cio murahuthira njira iriku ya kumenya no kwenderio nyumba iyo na no te kwenderio uyu urenderio nyumba ino ri ni mundu hihi ni ari nyumba handu hangi na kiuria kingi kiritu muno bia ici ciendio nyumba ici ri iratwarwo ku tondu ibataire nyumba cia mbere cia kiendio ri riu igoti rieherio tukona kindu gitagwo revolving fund iria irendirio nyumba iria irarikire ri ikahuthirwo gwaka nyumba ingi
turanyitana kihumo ici ingi ciakwo ri ciendio ri mbeca icio ciendio ri ikahuthirwo gwaka nyumba ingi no atio no urathi na mbere kurenga andu igoti ya nyumba na ni urendia nyumba na nduratwira mbeca icio urendia kuri uratwara nduratwira no ucio urenderia nduratwira wega mundu uria wi Mathare wi Kibira wi Ngomongo wi Kiandutu kuria Thika na kuria ni chagiri ingi cia mabũrũri-inĩ ri akauma kuu na njĩra ĩrĩkũ policy ino yaku ya manyumba ri igateithia mundu uria tari nyumba na njĩra ĩrĩkũ uria nake wakite nyumba yake watũrwo mũrengaga mbeca ri na ndurakĩmũrenga ũteithio uria tondu korwo turarengwo na ijue ni gucokerera acokera iteithie aria andu aria matangihota kuona nyumba riu ndio ri ni justification ya igoti tondu igoti ni uria wina mbeca arengwo ngetha tuteithie uria na no menye no ni achievement iria nene muno ya thirikari mheshimiwa achievement iriko housing akiri scam maundu mau ndirakwira mbeca mbere twambe twirwo ni William Ruto wendia nyumba ici iri mbeca uratwara ku angitwira ati nyumba iria ciothe ciakitwo na igoti iria rigotetwo sofa mbeca icio ciendio ni ciriaka nyumba ingi igoti rieherio hihi no twanjie kuigua uria arauga for you in terms of maundu megie mbeca uhana atia mbeca ni kuru muno kihumo na tondu nayo uri guku ungira kumenya kuru kwina mbeca gutirigaga tariu ndagika-inĩ ĩno tũgĩthiĩ gũkinya ithaa rĩa thaa ithatũ kĩhumo ũngĩthiĩ harĩa Riverside kwambata ũguo ũrorete Karioko ũgũkora matatũ ibangĩtwo hau kupako mabathi marĩte raini hau na no mũndũ no athiĩ eke independent check onacio masapotaga thirikari matige kuga atĩ nĩ kũhũra tũhũra thirikari ũguo mathiĩ harĩa Riverside wambatĩte na Karioko matatũ igũkorwo ibangĩtwo hau cietererwo hwaĩ-inĩ tondu muthenya gutire mundu wa guthie kundu twandu matiri na mbia uthie Githurai githa oro kiu thie Githurai kindu thenya thaa ithano ukora ibangitwo hau na matereba ni mathire na conductors othe ni mathire tondu gutie na andu rakua muthenya kiundu gitari kioneka na mundu andu aria maugaga ni thirikari tuhuraga ati o tuhure tondu turahura matwire kana hindi ya Kibaki kana hindi ya Uhuru kuri hindi kuri kuoneka kiundu ta kiu ati bathi cikuaga andu kiroko gwakinya mathaa ma thaa ithatu gutire mundu ngiri wa gukuo gutire mundu rathie kundu tondu movement niwe akonagia kwina mbeca gutire mundu rathie kundu cirathie kapako hau kinya ningi ithaa ria hwaĩ-inĩ undu very sad uthie Githurai the same icio no ngire kaundu ya nene cia kuria muno ringi njira ithatu kigeraga tondu kuringana kuria tukiumite ni njui ona wathie kundu kungi no guo gukora bathi irathie ikarugama muthenya to gutire wira muthenya ti andu marathie kundu kiria kionanagia kwina mbeca na economy ni irathie ni movement ndira kwina na nikio wonaga kihumo mwisho wa mweri ukono na bara kwina kajamu keho tondu tukari ni tumire kinya tutathiaga riu tukinyite kinya matatu gutikuru mundu angithie korwo gutire mbeca bururi-ini kihumo rokoro kienda kwendia kanyamu gaku niguo ngimenye ni kuru kinya mundu wa gukuria uria urendia muria managirwo thogora-ini gutire uthii ukore kindu kikionanagia andu mena mbeca ni kuri andu mathia ikeno-ini minyuire na ki tariu uthii na guku gwitu uthii ta haria kaharate handu hetagwo Casablanca ukoraga andu hau maikaire uguo gutie na andu akwenderio nyama hatiri uikuruke ungigera keno uikuruke na hau kianda uthii ukore kwina iriro cia nyama nyingi muno ci mwena uyu wa bara uguthii ukore urona andu atufuti twa hoiti gutiri andu mararia nyama hau guti ngari urona kinya Friday ukigera hau hwairi guti ngari urona kihumo ni kuru andu matina mbia tondu wa policies iria ikoretwo ni wagweta miario iragwetirwo ni president muthenya wa ira ati iguru rigi andu makoretwo me negative ati maragia mauru tu ma bururi kuga ati anga mauru akuga wende kwaria ndumiriri ya uru ekuga bururi ni mwega bururi ni ukwagira bururi ni ukugacira na ndaigota tuga o uhoro wa uru wa thirikari no ndenda kiumo ni tondu wa kanithari no thure fitina mundu athie thaa 4 hau ndakwira Riverside wone bathi ibangitwo na andu matereba na mathire to gutire wira muthenya Githurai na kuria kungi the same mundu athie o kuria mundu umite
ni ndanene ngerekano cia gwitu na niĩ ndĩreragia mũno maikĩrie maũndũ ma njaragia mũno maũndũ ma Mũrang'a tondũ nĩkuo thurĩtwo na nĩkuo njaragĩrĩria kũrĩa mbunge ũthiĩ wone irĩro cia nyama inyuĩro cia njohi kũrĩa andũ mena mbeca monekaga mũno makiumĩra ona warie na hunjia ũmorie mĩhothi ĩhana atĩa tũtige kwĩrwo atĩ nĩ kũrĩa twĩ negative kĩhumo niĩ nĩ ngũrega gukorwo ndi nayo na ari mundu ainire karwimbo kega muno ka muthunguthu akiuga reke itwaragie uhoro wa ma ti werwo ni mundu kaiga no kwega na wirika kuria iyo riu ndigiuga ni njirika kuria iyo unjire ati ni ndi negative ndirakwira uhoro wa ma getha akwo ikindu ngineo uhe to ndakwira ni kwega na ti kwega ri we ndakwira ni kwega to guthii no agigo njirika kuria iyo ri ta muini ucio gwi ainite ri ndakwira njirika kuria iyo ri ndingiona wiga kimaga kura tigitie ni guti ungiteire andu honde utaidu gukimenya ndina bata no riu ngikwira ni kwega uguthii ugatena nie ngikare ona ng'aragu yakwa koguo ri ni athondeke bururi ni atige kuga kwenda tugage maundu matari ho getha tumukenie tondu mathina mau mothe turauga ri ni uriku utakiwikaine wakorwo ni capitation ire no ta mutitura muthipota gukuria ma principal maranegena tondu makaigora mena mathiri wakorwo ni undu ta ucio ri PS wake uraugire ma reduce the capitation from 22,000 makamikurukia 16,000 hau ni haturaigo horo negative wakorwo ni ciana ithire kwa guthikana kena ndikwenda kugweta tutigacokie ni ironda cia ciari acio Mũrang'a gwitu ni tuthikite anake maiganona ni hato auga moragitwo ni thigari ciake hau ni hato atuika negative arenda tugia na kiacio ni raya mathire acio moragirwo na ni makirwo na mathiko rĩu tugia tuge negative tuge anake acio ni raya mathire na ni magikuire na magithikwo I mean how now tugage maundu matari ho getha tumukenie we twanjie kuga kwina mbia gutari twanjie kuga thibitari ni kwega kana mbeca itirairwo cia 10 billion ni irairwo ni cia SHA tutikaige ni irairwo tugage irathire guthondeka thibitari na ni irakiirwo I mean how now wako ni potholes tugage mau ni cia thondekirwo ni ndiraringite ni ndiragerete mau kuma haria gatanga karangi ndirathi ngerete uguo ndiraringirira ndirona mau ni ithondeketwo ni gucambia macambagia ruto ndirathi ndiragera kuria Mununga ndiraringirira uguo ngerete thiite na Kanyanya-ini kuria Icici ndirakora ati mau ni thondeke na itikiri thondeke ona maramwire yekiritwo wega na gukaharirio wega gwikirwo rami hindi ya Uhuru yukite yothe gathambio ni mbura riu twauga uguo tukerwo ati turaiga twetu negative na turaiga uria kuri ndathie ke maundu mau na wone ni tugoka hana tuge he mau riu ni rarikire tinyo mwakurire muno ingithirika Mũrang'a toko ni nyumo gikurire muri ingi muno mugitiga Ruto akiona hatire bata utinda kawariganirwo uria njugire ekura twamuneire kura Junyo tunarabatara gukorwo akimusupport getha athondeke mau aneirwo kura atuike president arutire andu wira ni guti handu heritwo ati ngorwo thirikari ni getha arutire andu wira ni ona kamau atakire ni arakira ndakire andu ndakire andu aria menjire icio ndakwira kuria gwitu ajio kuria karangi gatangari ngiriire uguo athie ringirire uguo athiete uguo athie kuria agere kangari aringirire uguo athie agerete kuria Kinyona athie Mununga aringirire athie Icici athie umiritie bara icio kinya kuria gothe ithiete andu acio makimuthurire kana ni ndi nake kana ndi nake uria ungi kana nake gande nake ri andu acio akirio mamuthurire andu amoroiga maybe ni turi goto kwina ndere Senate ndio ikinyite ha uhoro wiye kuongera tamu ya wathani ni hate ndio kana irathi na mbere no nderetio ni arehetwo ni Senator Cherargei na ni eheririo atagikorwo arenda twacoka Senate kimetororete atagikorwo arenda kumicokia ndigwiciria iho na ndigwiciria kuri andu lekerie kuga mena mitwe miega ndigwiciria kuri andu me bunge onako ukirio metagire uria William Ruto ekumera mangihitukia watho ucio wati bunge extend na etuike miaka 7 ithu turenda githurano kwanja giukange na ihenya getha tuinukie mundu uyu na ihenya bururi ucenjie
agithi miaka mũgwanja ndĩ bũrũri-inĩ gũkorwo wĩ mũũru mũno. Seneta tatwĩre atĩrĩrĩ ona tondũ waguo ũguo tũraiguire atĩ nyũmba ĩrĩa ya Icirĩro yatuĩkire gĩthĩnjĩro ati mbeca iria andũ moe ati masenators metagia na ambunge ni mbeca itarĩ ithabu na ni president mwenyewe ũraugire ndeto icio ni wa mbere kĩhumo rĩ na we nĩ mũthuri gwaku rĩ kũngĩkorwo kwĩna thĩna rĩ weta mũcemanio wa mũtumia waku na ciana ciaku wanjie kũmera magũkũ makwĩna thĩna anga ciana gũkũ itiranjigua aciari ciana ũrenda igwĩkĩre atĩa githĩ we tiwe mwene mũthĩgi na mwene mũcarica mũciĩ ũcio William Ruto arathiĩ kwĩra andũ atĩ bunge nĩ gũkoretwo kwĩna corruption andũ mamwĩkĩre atĩa na nĩwe president githĩ ti ciĩko angĩoete ti makinya angĩoete marĩa aramenya mekaga maũndũ mau ma kũrogota mbeca ningĩ rĩ githĩ ndaugire kwĩ milioni 10 aneanĩte watho wa conflict of interest bill ũcenjio koguo we nĩwe mũheani no toy senator wothe waikagia kura ya yes anego milioni 10 na nĩ William Ruto wakoragwo arutĩte milioni 10 getha maingate Rigathi wa Gachagua no toy kwĩ mũndũ ũtabataire ona gũkorwo akĩaria ndeto ciondo tondũ ũngĩkorwo we nĩwe mwendia na mũnyui wa bangi ũgacoka ũgathiĩ kwĩra andũ nĩ manyuire bangi mũno gũkũ rĩu niĩ ndiramenya rĩu bangi ĩno mwakĩnyua ũũ na nĩwe wendagia nĩwe supplier nĩwe mũhandi nĩwe supplier nĩwe na nĩ ũnyuaga nawe nĩwe mũnyui ũrĩa mũnene mũno nĩwe wonagia andũ ũrĩa thogotagwo coka wanjie kuga rĩu bangi ĩno andũ nĩ makĩnyuire mũno mau nĩ metagwo mathako nĩwe mũhandi mũgethi mũmĩkũnji nĩwe mũrehi na marori coka wanjie kuga ciana ici nĩ inyuire bangi mũno na nĩwe ũciendagĩria nĩwe ũhandaga rĩu ũguo in short ndarĩ na moral authority kũgweta anything to do with corruption tondũ mbeca iria ineanagwo mbunge wakorwo nĩ kũrĩ niĩ ndiũĩ ingĩtiga icio milioni 10 cianeanirwo tondũ gũtirĩ mũndũ toĩ ũhoro wa icio nĩwe ũneanagia nĩona ti 10 ndaneagwo ithuĩ andũ arĩa twarũgamĩte na Rigiji tweragwo tũneo kĩbaũ milioni 20 tukiuga tutingĩendia rũrĩrĩ rwitũ mbeca ona korwo ciarĩ 50 kana 100 tutingĩekire ũguo tondũ kĩhumo ngũcoka thiĩ na kũniĩ nĩ ndingĩthiĩ Sugoi gũikara kuo kana ngathurwo kuo kana ngaikarage kuo ona korwo ndathiĩ andũ aitũ mami arĩ Mũrang'a ariũ na arĩa maitũ me Mũrang'a hihi no ngona kabiacara ndĩnako Mũrang'a ngũcoka thiĩ nako na mbe hiyo no ngũkĩhũthĩra na nine ndingĩendia rũrĩrĩ na nĩkĩo twaregire no nĩ nyingĩ mũno waregire milioni 20 harĩ rũbũro-inĩ tondũ mũndũ wĩtagwo Jimmy Gate augaga atĩ aroraga mbeca ciĩ kĩbeti-inĩ atĩ akaigua gathauti karamwĩra kwachua rĩu na ithuĩ no twakĩigua ciĩ nyingĩ no rĩu rĩ nĩ ũkuoya mbeca no ũgũcoka ũikarage kũ wendia rũrĩrĩ Rigathi wa Gachagua wa mwendia nĩkĩ ekĩte Ruto atekĩte Uhuru kĩu kĩngĩtũma mũingate atĩgetho nayo mbeca nĩkĩ kĩngĩtũma wendie rũrĩrĩ tondũ actually bara yothe yarĩ Rigathi wa Gachagua yarĩ bara ya rũrĩrĩ tondũ kwendagwo gũtigakorwo na mũndũ ũngĩaragĩrĩria rũrĩrĩ na Rigathi wa Gachagua nĩ eyumĩria ta mũndũ ũrĩa ũrarĩrĩria rũrĩrĩ na arega andũ ake maikarĩrwo na koguo tũngĩekire ũguo nĩ ingĩkoragwo niĩ menyete nĩ ndendirie rũrĩrĩ ũkĩrega ũkĩmenyaga gwa Gachagua gũtirĩ kĩndũ ũkuona ta icio kĩhumo niĩ ndiathiaga ciaca-inĩ getha ngathũkome ndathiaga gũtungata na no ngwĩre no nĩ tũkĩragwo tũtiga confess no ngwĩre niĩ I was doing better kĩmbeca I was doing much better itaingĩrĩte ciaca-inĩ gũkĩra rĩu thaa ici koguo rĩ ti mbia actually angĩkorwo mũndũ araingĩra ũteti-inĩ getha agathũkome no ndĩmwĩre thiĩ wethe biacara ya kũruta tondũ gũkũ maita maingĩ mũno mahũthĩro nĩmo maingĩ gũkĩra kĩrĩa gĩtonyaga na koguo rĩ tondũ ndarĩ very clear in my mind atĩ ndiathiaga ciaca-inĩ niĩ ngathũkome ndathiaga represent andũ aitũ ngathondeke mawatho marĩa magĩrĩire ma kũmateithia ngarangĩre indo ciao iria irathiĩ kũrĩa Mũrang'a kũrĩ county government na noguo mawĩra marĩa njĩkaga
na no ngwire kihumo otuirie oigue nie kandika biacara ona kamwere ndaruta na thirikari ya kaunti ya Murang'a kana nga benefit nene we na no challenge mundu atibu in evidence to ni ndiathiaga guthukuma kana guthie getha ngarutage biacara cia muthemba kana gwiteithia ni ndathiite gutungata na koguo mbeca icio ni itingiajikirie magerio tondu ni ndamenyaga ni mbia cia kwendia ruriri tondu Rigathi wa Gachagua ingatirwo ni undu wa undu umwe gutetera andu ao kurega andu ao makanyangwo na no kio no magangeherire. Okay, tokuga tiguririe maybe tondu tariu nie no kuhikimwo ni ngioire njuge atiriri ngeterera 2026 haria mwisho ungekwachua ndingekwachua ngeterera 2026 ihoro igie tondu kwiragwo ati mugikuyu muhe mbeca no endie nginya nyina ri ndeto icio ni cenjetie wathi matura-ini kana noguo tondu kure ndu maguka muno na mbeca ti agikuyu wothe ngwiciria muno ni agikuyu aria amao mari utongoria-ini makoretwo makionania kaundu kau ati mbeca no wiki undu ro wothe ona uigate mundu ro wothe ona muru wa nyukwa kana muru wa thoguo tondu waneyo mbeca no muno ti raia ti andu aitu ti akoroku uguo no rigia tongoria ni monanitie amwe makonania ta mena kaundu kau na ni kaundu very unfortunate kana kaundu ni kaundu kena kiha muno ya tongoria muhana atia ni mwaranagiria taru Central Province kuna tongoria ingi mwakire na maoni matiganite ni mwarehirwo DP mweru mukoretwo mugitwarithania atia no riria twacemania tuticemanagia maita maingi no tutikorwo na uthu ni no riongi tutiko no thu no kuria mo magikoragwo makiwete maundu personal ona makahana kinyane marenda riu ona gutonya kiundu ati ona no akugerithie ngero tono ya cia William Ruto riu acio rimwe ni mugukiremwo ningi ni gukiaraniria tondu mundu ucio ni endirie ngoro yake akiendia meciria make akiendia kiria giothe kuri William Ruto ati ona no akugerithie ngero na maundu mau makionekete riu mundu tocio ni mukuremwo ni kwaraniria nake otherwise aya angi no tukiaranagiria wega na magagitwira ona meku ni undu wa kiria maroya kuo na ati makauga no mariuka ihinda ria kinya mauga ihinda ria kiura riuruga no kuria mwena ti waingi ni magikorwo na uru muingi riu kinya mundu ucio na ndungiera mutinde mukiaria nake mwirega kunywa cai na DP uria wiho tha ici ni tikwiriga ndigwiciria twi cai turi twanywa nake tondu no njage kwenda tunywe cai nake tondu maundu maria enamo no turemwo ni gutwarana na ndiri thina nake no ni ndi thina no rio ire giti kiu tondu ni thutha wa gukorwo agika maundu maingi muno etha Rigathi wa Gachagua eherio etha we aingire ndi thina nake ta mundu kana ta mutongoria no ni ndi thina muno na gacira karia ahuthirire kuingira giti-ini kiu tondu aingire thutha Gachagua kuhagurwo na ni atemire itemi inene muno kuhagurithia Rigathi wa Gachagua akorono maundu megie ngukumio muheshimiwa tugicokio hau na wijetikirie tondu no ama base na kuhagurwo Gachagua na njira nene na aria mutongori-ini wa mamuri kana wa morota tondu mbeca cio nyingi uguo no ikurusha kimawe president of course ino gukorwo niwe waneanage to ni ukiui gwi senator umwe waugire ni etirwo na akirwo thi ingate Rigathi wa Gachagua niwe MP umwe wa kuria kwao o mutumia bado na atumia ni ega rimwe tondu ni macoka makaumbura batekumenya akiuga merirwo when you say Gachagua aende nyumbani Gachagua anaenda nyumbani koguo maundu mau na ukire senator mwenzangu murata wakwa ndikwenda gutinda ngimugweta nake ni augire etirwo State House akirwo makamuigate mundu ucio koguo ri ucio agitaga acio na ni makiugite king'ang'a-ini ri gitoe wagitumaga mbeca cia uyuka na bara ngukumio ni tukuhotana kana urunate ndingihotano William Ruto ari giti-ini yes no William Ruto eherie giti-ini getha bara ya ngukumio ahotano ndungihota kunina bangi ngihũthĩra ngerekano yakwa angikorwo muhandi wayo beka makiri na makiri na no we na hinya muhandi wao itũra-ini ni ndithi niwe thigari ni ciake
ngari itwaraga bangi ni ciake andu aria mendagia bangi ni yake ndungihota kurina bangi tondu no akorirwo no mwambire mumweherie ta ndithi tondu arahuthira wira wake arahuthira giti ta ndithi kurangira mugunda wake wa bangi akahuthira macibu akahuthira madio ndungihota utari uramweheria giti-ini kia ndithi maundu maria wereire andu hindi iria woyaga giti ugicompare kana ukiringithania na thirikari cia na korwo kuo ni urona ta mungihota kumakinyaniria na thirikari ino already ni hari ni thirikari ino no meto atige miaka less than 2 years ikoretwo kuo miaka 3 riu na mweri umwe kana tuge miaka 3 na twatigia ta mwaka uguo tondu thutha wa hau ni siasa gutiri undu ungi kihumo agiko gutie maundu mau gwetaga haha ma mabarabara mau ma githomo ma ugima wa mwiri mekitwo miaka 3 ihetukite ri mwaka umwe niguo megwikwo koguo ndire mwihoko kuri undu gucenjia nje tuguthie thura kuhana uguo no maheni toka kureherwo no riu ndiu kuri agatwara tondu andu no mamenyete muthuri ucio niona kira kimakagia ni ati ndari thithia kiuga maheni riu tiga maheni akarehe na ndirona ta makagurwo rita riri ndirona hena mwihoko munene agiko muthuri no gwikare munene wa mutongoria wa bururi hena mundu raiguire akiuga wira uria Ruto arutite muheshimiwa aringithanirie ati na wira wa Ruto ni Kibaki ona rugire wa Kibaki ni shadow na ni wira uriku ndui maigago wira no matirega ni wira uriku ndui ni ugibatire kuga wira muna ukiugia atiriri Kibaki atigire githomo gia tuhu riu Ruto arokire arajia kuri hakinya Ruto mbeca cia guthiaga cia kuinukaga nacio cia fare tondu githomo ni kiega maundu mothe ni mega thukuru capitation mbeca ni itumagwo warimu ni mandikirwo iganu riu Ruto ni ageretie muno tondu kinya muruto wothe ni aneo fare ya kumurutaga mucii aria maithia githomo gia makiinukaga fare kana agurite mabathi ma kugira ciana na kuria mucii kumatwara thukuru cia thirikari auge riu thibitari na andu maratura mathiaga India Ruto athondekete mathibitari riu tureka kinya heart transplant kinya kidney transplant na irekwo utekuriha kindu tondu uria Ruto athondekete health care atuire mabarabara riu ni wona turathondekire kuma Nairobi kinya Marava riu ni super highway kuma Nairobi guthie Mombasa ni super highway kana expressway atuire ndege I mean Kenya Airways marathondekaga hathara riu ni uria Ruto arutite wira wega riu Kenya Airways maundu ma muthemba ucio ni maundu mariku arutite wira wega ni kiekite ni kiite moroga ni stabilize ta shiringi kire kudani kio handu hangi na no mwaka mundu akere kuyuria atiriri niki hasa ekite shiringi igakorwo ingiinite against the dollar kana shiringi igakorwo ina hinya gukira uria yari tondu kwi maundu mamwe moka makerehe na William Ruto by the way niwe muno gutika advantage ya kaundu kerehe taru aturaga ugaga mutu ni wagire raithi na nima no akauga niwe no ni imera ikoretwo iuka tugakorwo na mbura riu naguo ri dollar ri no igwe ni undu wa other factors kuringana kinya no uria dollar ni mbeca cia America kuringana no uria kinya the American economy irathi mabataire gutwira ati riu twekire ona nona nikio dollar yaguire otherwise ungithii Uganda ri kana Tanzania ri exchange rate ria mari nayo ya dollar no yo turaga no guku ni twacenjirie tondu wa ABCD guthi undu tocio ni maundu magoka maria mokaga kibahati mundu akauga niwe warehe so tariu Ruto akite damu cigana ati kungiaga mbura ringi ri ikamba no mahote kurima mbembe na ki tondu damu iho damu ciho no maime gwitiririo mbembe niki gite tiga mbura yoka akakiuga irio riu ni muona mutu au maganga mbeca cigana maguta ma kuria maimaga mbeca cigana na maraima mbeca cigana tha ici maundu mangi mothe riu koguo ni tuge maheni nimo mathukitie bururi na it's a sad story tutingihota kwaria bururi uyu maundu ugiuga ati mundu akiuga ati maundu ati no gerekania Ruto na gwikira Ruto na Kibaki sentence ni imwe ni kuhitiria Kibaki na njira nene muno arugire he handu herega kuga kuma aithikite tu ekurike ndirari kio matha makone mathira ndoi kuhotwo ni taki
ona mo ino kugaga na no ainukire kanona support mugathe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ndathurirwo hindi yo Moi augaga acokirwo guthurwo thutha koguo ri he maundu tangiuga ati ndui kuhotwo ni taki tondu kura ri ndwitiwe weikiria ni andu maguikagiria tondu ingithi ndihure githuri Murang'a njuki ati ti mundu ungihota guku gite gia senator ingikiuga uguo niki na niti ni ngwithura andu a Murang'a nio mabataire kuga no utangihotwo no ungihotwo riu arauga ati ndui kuhotwo ni taki kai kura ri kura akiri handu gathi wenje ati mutaro ati ugi ati ni kava no dide kinya itare ndira ona itare ndahuruka ndige ndenja mutaro ucio akiri andu magaguthura ndungihota kwihita ati andu magekona atakire wi andu acio ni koguo no kuhura githuri na aria makimenyete kuhura githuri no munyaka wao no ihinda ria kwimenya riroka taria na Kenya mheshimiwa tondu otoguo iga he handu tutangihenania ni ati gutire na mbeca mheshimiwa mbeca gutire na ni ndakunengere indicators ihuthu muno cia kuonwo ni mundu tarabatara gukorwo athomete economics kana ki ndakunetwo indicator tuhuthu urore movement na ndaneane ni kungithie ikuonie and somebody can go there ona riu thaici mwihoko wiko tondu riu mumuhena mwihoko uririri kwamba kuruta William Ruto turehe Rigathi wa Gachagua I implement policies icio aratwira twambe tutigirire mbeca ni ciacoka macukuru uria kwagirire capitation tuone thibitari wakonisha ni athondekwo kaundu gatari ga corrupt kana ga gukoragwo na kindu twitaga fraudulent claims ikorwo ti ya kuhuthirwo andu fulani gwitongia nayo ni ya guteithia andu ona ko to magatumicenjie itorosha tondu idea yari njega no implementation ni thina wakorwo ni horo wa andu payslips housing levy yeherio tondu ndagutariria niki gitumi ni ukora tondu igoti ugacoka gakana igoti ugacoka kendia housing levy yeherio aiko nyumba icio igoko ciakitwo no ciendio wakorwo ni gukona bata wa guthii na mbere gwaka nyumba ciakagwo na mbeca iria ciendetio no ti andu kurengo igoti koguo dignity ya payslip icokio na Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akiuga uguo matuku maingi muno tucoki ihoto cia andu ati muthigari amenyage ni wa gukurangira ti wa gukuraga nako kwi mundu ureka urauna watho abataire anyitwo atwaro igoti-ini atwirwo ni jaji thutha wa ira kuneanwo no ti mundu agoka akuhura rithathi akuraga ati tondu ni arerirwo no na kuguru kumerega kuga ati mwerega kuga ati mundu arathagwo kuguru to ukirathire kuria urukagira ugikiuga ati kuguru ndathwo ni undu wa andu na muthigari nda trainitwo kuimombe kukorwo no hote gukana anyite andu aria igoti-ini na maundu mau koguo ri tuge ndawa ni kweheria muthuri uyu to muthuri uyu eho ri guticenjia tondu meciria make matikoragwo mari magucenjia bururi wagire meciria make makoragwo mari magwitongia na kumairiria andu mundu ndakanarie na tau nikio ronire kihumo ira haifu nene muno itabataire gwikwo ni mutongoria wa bururi kugiria Kimani wa Matangi governor wa Kiambu kwaria governor wa county kugirio kwaria mathiko-ini megwake ati ara introduce ni governor wa county ingi Cecily Mbarire tondu William Ruto etikitie kumairiria andu na bare yothe ni tondu wa Matangi ndathire State House ri andu a Kiambu matwaritwo kwirwo ati Kiambu yeheria ati twike region koguo ndu ucio ndeti mundu kwanja bataire kwa mutongoria wa bururi tondu ni mundu kinya emotional ni mundu pete mundu yani mundu riri ona tuhitwa thukuru twarwa Kavara kuria kiharo ri ucoka ukakora twa primary marue kiharo ri tu Kavara kau ucoka ukakora makihoyana karamu muthenya uyu ungi imagine president wa bururi wa Kenya akagiria governor wa county yake arie ati tondu governor yo introduce ni governor ngi na matharau maingi muno ati ona ndeko introduce wa mbere as a governor riria Mbarire ararugamire arambire ku introduce governor wa Naikuru Susan Kihika acokara introduce dirika ni governor uriku acokara introduce governor wa Matangi na ni gwake matharau that is William Ruto for you ati wa gwika uria arenda kinya ona ndangikugeithia aimbite
ona andu matura macambagia atumia ni kiriu ati atumia ati angame emotions. What was that? Irari haibu nene muno hari mutongoria wa bururi gwika kiundu ta kiu ucio ta imagine ati niwe mundu tunete bururi wake bururi wa Kenya atatu manejire ucoke ujire bururi no ucenjie twina mundu ta ucio ati kaundu gaka wa gwika uria we kwendaga ona darama kani uria kinya bicerie gucenje kuonekana kagwike matharau akene no imagine mundu ucio ati arenda kiria kimumakagia muno ni igo yake we igo aigue wega igo na hathini aigue wega ni ndamutharau ndo ni aregire guka State House na andu akiambu. It's petty, it's unfortunate, it's lamentable ati ucio ni mundu uria tuigite hare gacumbiri atutongorie bururi mugima wa Kenya. Thank you. Mwash, dono mahinda mangi na ndagweta ringi no guka na ngatho cia mwenye toro mahinda macio. Asante. Thank you. Ni gakena ni gukinyita twarie ndeto icio na tukire mutongoria wa bururi ona atumia ni maumire hau merihiria matari na njira ma feelings. It was very unfortunate. Aya, ngatho cia mwenye thagio ni Senator County ya Itenga Murang'a, ngatho cia mwenye na arikie na ndeto yigie gutharao kwa governor wa Kiambu Kimani wa Matangi muthenya wa ira. Protocol irafujwo ni tondu maybe wa maundu makwa kuiguithania ndi ndeto irari njuru muno makiria. Ndena tuma tuthini wa rugambi shotre ni gucokereria na muthuriti Karemi tukoro tukiaria cigie riu nao athuri marevanga atia urumwe wa athuri na tondu mamenyete na ithiri akoya githi makaigirira uyu makoya kingi makaigirira makauga aya nio niki kurathi atia wiguano wito tarurire maundu maikarite atia tuthie rugambi na nigetha tukoro tugicokereria na Senator Ngoro ndagikumumia nja mundu ni uragira ikombeni ngai njega. Thank you. Kanyama